Thirikari no ĩthiĩte na mbere na kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũbango wa ica ikuhĩ arĩ kũhingũrwo gwa thibitarĩ wa Mama Margaret Kenyatta mwena wa Kariobangi kaunti-inĩ ya Nairobi. Thibitarĩ ũyũ ũrĩa ũcenjetio rĩtwa kuma Mathare Korogosho Level 5 na gwĩtanio na Mama Margaret Kenyatta nĩ wa gĩkĩro kĩa Level 6 nĩ ũtanyĩtwo kũnyita itemi inene harĩ kũnyihanyihia mũhatĩkano mũnene wa arwaru ũrĩa ũrakoretwo mathibitarĩ-inĩ ma Kenyatta na Mama Lucy Level 5 ũrĩa ũtungatagĩra makĩria ma arwaru mirioni 2.1 mwena wa Eastlands. Kũhana ũguo thibitarĩ ũyũ nĩ wamũkĩrire arwaru 7 arĩa mambĩrĩirie ũrigitani wao gũkũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ ũyũ, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ augĩte thibitarĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa gũkua makĩria ma marĩrĩ 350 wakĩtwo na mũigana wa makĩria ma ciringi mirioni 400 nĩguo kũũhe ũthiũ mwerũ. Hii ni hospitali ambaye kwa eneo hii ndio itakuwa referral hospital ya zile hospitali ndogo ndogo ambazo tumekuwa tukijenga katika sehemu mbalimbali. Motungata marĩa arwaru marĩamũkagĩra nĩ hamwe na ũhũthĩri wa macini cia kĩrĩu gũthũrima mĩrimũ ĩtiganĩte, ũthĩnjani, mathĩna ma kĩmeciria gatagatĩ-inĩ ka mangĩ maingĩ kũrĩa arwaru marĩhũthagĩra kandi cia NHIF. Kila moja wenu aweze akate NHIF, na ndio ukiwa mgonjwa unaingia hapa unaweka kidole kwa sababu ya kadi yako, unatibiwa bure, unatoka unarudi nyumbani kwako. Nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩake gĩa kũgacĩrithia motungata mega ma ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa itugĩ inya cia ũthii wa na mbere, President nĩaugĩte ũyũ nĩ ũmwe wa mathibitarĩ 24 marĩa makĩtwo nĩ thirikari nene ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa motungata ma Nairobi NMS kaunti-inĩ ĩno. Shughuli ya kujenga mahospitali kule mashinani katika mji huu wetu wa Nairobi imereduce caseloads ambazo zilikuwa zinaenda Kenyatta Hospital kwa sababu hawakuwa na pahali pengine pa kwenda, lakini kwa sababu ya hii wananchi sasa hawatembei mbali na gharama kubwa. Kuma thirikari ya Jubilee yoe wathani nĩ gũkoretwo na wongerereku wa gĩcunjĩ kĩa 43 harĩ igana ya mathibitarĩ matiganĩte ma mũingĩ kuma 4,429 mwaka-inĩ wa 2013 na rĩu makinyĩirie mathibitarĩ 6,342 gũkũ bũrũri-inĩ.